Kumarere ya kingoki ya COVID-19 kegerire goku furori inero hongero wa Matatu rukoretwo ruhutetio na njira nene kumana na mikana iria gathiketwo ni thirikari. Niguo guthaitira utheremia wa murimu uyu undu uria na thengia wa gwitikirio gucokererio kui wa nambere yagirire ya athii utaninite mathina mao. Makiria kumana na itua ria thirikari ria ica ikuhi ria kuongerera thogora wa maguta mweri uyu. Ni kumana na undu uyu ene ngari cia ukuui wa muingi meyumiritie gutetia thirikari makiuga matigitwo magitara hathara kuona marainukio kindu kinini. Undu uria mataririe waya gucungiriria maremu nginya ni kuriha ngombo iria moete niguo kugura ngari icio. Iria ngari inyuaga maguta yanyuya makiria mbia icio. Riu iratukinya tutiinuka na mucara uria tubatie tondu mwene mbia turi muigiri uria tubatie o muthi otaguo. Ithu ni tutahinyirika mwena wa mucara tondu urona mwene arenda mbia ota icio. Fea nayo ni yaguire. Uduwe mbosara wito wede. Besiria tora igaga itira ige katoro ni tora adhiri hadhara ya giriye muoro muthenya. Na tara utuwe na gari magana meri. Ukitara gari magana meri times 1,000. Niyo kuona ni tora adhiri hadhara oro muthenya ya sirigi giri magana meri. Na abiria ni mararega kuongerera mbeca tondu ni andu ni mariga ni tora mahinyiriria. Riu tukathura kumahinyiriria tondu niyo customer aria tuturite tukuwite. Wathii kambuni-ini urakora maguru mena goro. Wathii kuria kungi. Ido siothe inagoro. Kwa ni toki hoya thirikari. Toko idhiria bei. Toko idhiria bei ya maguta. Nekuwa kinya athii ya ito. Mahote kuthie. Na thafari njega. Na mahote kuthie. Na mitambo ito. Uri agagire ile. Nelson Mwangi uri ni mutongoria wa sacco ya Super Metro. Ugite matiri na wiki otiga kwambatiria marihi ma ngari. Noguo gukuithia athii murigo uyu. Guku agiteaniria gukorwo kwa mufango wothe wa gutabania mugomo akiuga mufango wao ni kwaraniria na thirikari. Niguo gwetha uria nginyihia thogoro uyu. Tora tukona uria tungihota hihi guthie na mbere na biashara no tuongereire fair na tukona tuongerera fair turongerera mwananchi wa kawaida uria nake ahinyiririkite ni undu wa murimu uyu wa kinguki COVID-19 no tukona handu hakwe murigo tuongerere mukenya wa kawaida no tuthaithe thirikari egoithie onokorwo ni magoti maria maratumire hi maguta mahaise maguta handu ha kugware ni kwaisa mahaisite ni maguta mahana ta nyama ire igetwo gicicio ine ino ruharia murerwo nyama eno ni ino ru murie mukerwo murie no nyama eno ri guti mundu ngihota kumigura haria Girivotera Kameme TV jitukomora wagunya.